Good, thank you mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ndakorwo ndareherwo gĩkombe gĩa kahũa nĩ Wambui wa protocol. Nĩ twakwĩra tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩera rĩa wonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ, na thĩinĩ wa studio mwĩroreri ngĩgũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩna Simon Njoroge, oĩkaine mũno ta Saimo wa Jogoo Kĩmakia, nĩwe chair wa kĩama kĩa ene irabu na mĩkawa gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo Balita. Ndenda tũcire nake ũndũ ũmwe nawe mwĩroreri, tondũ ciũria nĩwe ũkũnjikĩria kũhĩtũkĩra 22488, ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Simon Njoroge, Simon wa Jogoo, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thank you so much. Inooro. Nĩguo. Governor 048. Asante. Wa mbere nĩ gĩkeno na gũcokia ngatho. Nĩguo. Nĩ kũnjĩta gũkũ Inooro. Ĩĩ. Nĩ mũkĩũĩ niĩ njĩtagwo Saimo wa Njogoo. Nĩ manjĩtaga Saimo chairman. Nĩ niĩ chairman wa Balita. Balita nĩ Bar Hotels and Liquor Traders Association. Nĩguo. Na association itũ twĩ kaunti-inĩ 43. Na tũrĩ aingĩ tondũ nĩ tũkinyĩte andũ makĩria ya ngiri 50. Ĩĩ. Arĩa makoragwo me association arĩa marutaga biacara. Ĩĩ. Mũkĩira kũrakĩrĩ Sunday, Palm Sunday, nĩ ngwenda kũgeithia mũtungatĩri witũ ũrĩa wĩtagwo Mercy kũrĩa Thika, mũgumo nĩ CK tũratindire hamwe, tũrathiũka taũni ya Thika, na Kristiano arĩa tũrarĩ nao no ngwenda kũmageithia. Njoke ndĩmwĩre kamba ũguo mũthi wĩroreirwo nĩ Kenya yothe. Nĩguo. Mũndũ wothe ũrutaga biacara ya starehe. Ĩĩ. Tũtiendagia njohi rĩu, twendagia starehe. Mwendagia mĩago ikeno. Akĩrĩ guo. Nĩguo. Na nĩ tũkenete. Ngwenda wĩhũgũre o hanini tu mwena waku wa ũrĩo wone rũgano twamũramura magathĩti-inĩ twĩna ngarana yaku Njoroge, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa njohi ĩkĩte gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga Mount Kenya population is at risk due to illicit brews, drugs. Ũhoro ũyũ ũraheanirwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua atĩ mbara ĩno ĩngĩaga gũtindĩkanwo nayo mĩaka ta ĩtano ũguo ĩroka, Gĩkũyũ tũkaugaga twarĩ aingĩ. Simon Njoroge wĩ mũhũri biacara wa maũndũ maya, so far mbara ya kũnina njohi njũragani mũramĩona atĩa? Thank you Kamau. Wa mbere nĩ kwenda kwamba gwĩkĩra disclaimer atĩ ithuĩ twĩ association tũtirarũa na president, tũtirarũa na deputy president, na tũtirarũa na CS Kindiki, tondũ maũndũ maya marokire ithuĩ tũtũrĩte twarĩtie ũhoro wa njohi njũru. Na nĩ sorry kuga atĩ njohi ĩyo njũru ĩthondekagwo no mũndũ wĩ Kenya ĩno akĩĩta manufacturer. Na nĩ twakenire rĩrĩa CS Kindiki okire na mawatho 25 ma njohi, marĩ ta mawatho 8, atĩ nĩ ekwamba gũthita, nĩ ekwamba gũtuĩria kambuni iria ciothe cirathondeka njohi. Na hau tũkĩmũhũrĩra hĩ na tũkiuga hau nĩ tick, atĩ vetting ya manufacturers nĩyo ĩrarĩ na bata mũno, tondũ kĩrĩa mũndũ wĩna kĩrabu endagia gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ manufacturer. Manufacturer athondeka kĩndũ gĩtagwo njohi akanengera mũndũ wĩtagwo distributor. Na Kindiki CS nĩ augire atĩ distributor wothe no nginya ngari yake a brand, tũkamenyaga nĩ kĩ arendia, no nginya a brand store yake harĩa arenderia. Macio nĩmo, ĩyo nĩyo njĩra ya kũnina njohi njũru. Na hau nĩ twĩkĩrĩte tick na tũkauga we are supporting that 100%, nĩgetha twambe tũmenye kambuni ici ciekwo vetting rĩ, nĩ cigana cigũtigara. Twarĩkia gwĩka vetting rĩ, mũndũ wothe ũkũheo marũa, nĩ tũkwenda thirikari ĩno itũ njega yambe yuge atĩ twahe Kamau, na nĩ example ndĩrahũthĩra, Hatirĩ na kambuni thĩna. ya Kamau nĩyo yaheo marũa ma gũthondeka kĩna, njohi ĩyo yothe nĩ ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ na kambuni icio ciĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, nĩgetha ithuĩ nĩ ithuĩ retailers kĩrĩa tũraneana tũkorwo tũkĩmenya atĩ tũrenderia mũndũ kĩndũ gĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari. Tũcoke tũthiĩ gwĩ county government, nĩyo ĩtũheaga license. Na nĩ nyendaga kwaria kamu ngauga atĩ mũndũ wothe manufacturer aheagwo license nĩ national government. Niĩ nani ndĩna kĩrabu harĩa, heagwo license nĩ county government, na nĩ thiaga kĩndũ gĩtagwo inspection. Nĩ ĩkoragwo ĩna county government, andũ a county government ho ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo admin, that is sub county admin. Nĩ hakoragwo hena borithi, nĩ hakoragwo hena office ya county commissioner o kuo, nĩ ũkoragwo na health officer. Na wĩra wao nĩ gũka irabu-inĩ ciothe ũtanaheo marũa, makarora kana kĩrabu gĩaku nĩ gĩkinyanĩirie maũndũ marĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkinyanĩirie, marĩa mekĩrĩtwo No thirikari. Yes. Ehe, thiĩ na mbere. Na nĩ Simon. ndaigua Kamau maũndũ maya no moĩ. Warĩkia kũheo marũa, warĩkia kũrorwo kĩrabu gĩaku rĩ, rĩu nĩguo wĩragwo kĩrabu gĩaku nĩ kĩa approve kana gĩtina approve. Nĩ ngwenda ithaa rĩrĩ gwĩkwo inspection, especially kũrĩa gũtekĩtwo, nĩgetha ona cia approve irabu, na county government nayo ĩrute listi, Kamau, notice-inĩ harĩa nene mũno mũkwendia kĩna, nĩgetha andũ aitũ matige kũnyitwo makĩragwo atĩ wĩna gĩkĩ shelf-inĩ yaku na gĩtiĩtĩkĩrĩtio. Na Kamau, mbara no tũmĩhote tũngĩka ũguo, na nĩ wega, Kamau, ũguo mbara ĩyo ĩrathiĩ. Nĩ ndĩrauga mbara ĩyo nĩ njega, tondũ he rũgano warehe haha, na nĩ pole sana nĩ family ĩyo. He rũgano rũngĩ rũrarĩ kuo rwa kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, na tũreka ũthuthuria, na nĩ ngwenda kwĩrwo na family icio poleni sana, tondũ andũ nĩ makuire. Na Kamau, niĩ ndingĩkorwo njigĩte biacara nyenderie kĩndũ, nyenderie customer akwa kĩndũ gĩa kũmoraga. Nĩ twambe tũthuthurie atĩrĩ, nĩ products irĩkũ ciroka? That is the most important thing. Mbara ĩno, Kamau, nĩ ĩranjirie kuma mweri 6 rĩrĩa CS Kindiki aririe. Na Kamau, mbara ĩyo on the ground nĩ ĩcenjetie, na nĩ ngũkũhe example, Kamau. Ĩĩ, tũhe. Ũngĩthiĩ Western Africa rĩ, andũ acio mathĩnja mbũri yao macinaga na rũa. Gũkũ gwitũ rĩ, no nginya twambe tũrute rũa rwa mbũri ĩyo. No nyingĩ tũkĩrĩa nyama icio ciothe tũrarĩa mbũ Mbũri. Tũrarĩa mbũri. Mbũri ĩ haha, Kamau, rĩu na mũndũ anyite wega, mwĩroreri ũnyite wega, mbara ĩrĩa Kindiki arauga kwenda kũhũrana na njohi rĩ, ground tiguo ĩrahũranwo nayo. Tondũ ground kũrathiĩ atĩa? Ground he mũndũ ũhetwo hinya mũno ũretwo cibũ, he mũndũ wĩtagwo deputy commissioner, ũcio nĩo DCC, na andũ acio nĩo marathiũrũrũka na borithi. Kamau, ũroka ũkerwo hinga biacara yaku na ndũnaheo reason ya kwĩrwo ũhinge. Kamau, ũkĩrwo ũhinge biacara yaku, ndũrarorwo nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrendia. Kamau, we wĩ haha nĩ wahingithio, Saimo e haha gwake gũtinahingwo, no ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũraingĩra kũu thĩinĩ kuga nĩ kĩĩ kĩrendio. Kamau, what is going on? Nĩ kĩĩ andũ aya, nĩ kĩĩ marendia? Ũgakinya, Kamau, ũgakora na gũkũ gwĩtagwo shopping center na gũkũ rũgongo, ũgakora kũndũ buroti-inĩ gũtirĩ kĩrabu gĩkuo, ciothe nĩ hi Ciothe nĩ hinge. Nĩ hinge. No kama ũkeyũria atĩrĩrĩ, demarcation ĩrĩa yekagwo tene rĩ, yaigaga mwarutagĩrwo block, mũkerwo rĩu haha hegwakwo buroti ĩ haha, kanitha ĩ haha, thukuru ĩ harĩa, kĩwanja gĩa gũthakĩra kĩ harĩa. Koguo handũ haha no haigwo bucĩrĩ, no haigwo nduka, na no haigwo kĩrabu. No ngĩ rĩrĩa woka wahingithia handũ hau rĩ, he kĩndũ wamba kũnina, wamba kũnina biacara, andũ arĩa mahũraga biacara na andũ aya mena irabu hau rĩ, nĩ wamba wanina mama mboga ũrĩa ũrehaga mboga, ĩ tondũ nĩ gũkĩrugagwo. Nĩ wanina mũndũ ũrehaga ikara hau biacara-inĩ ĩyo. Nĩ wanina mũndũ wa nduthi ũrĩa ũkuaga andũ hwainĩ makĩinũka. Koguo economic system ya handũ hau nĩ weka atĩa? Nĩ yathira. Nĩ yathira. Na nĩkĩo ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ, tarĩ design ya kũnina andũ kĩbiacara, but nĩ mbara ĩrĩa ĩrerirwo thiĩ mũkanine njohi njũru ĩragarũrwo. Na ĩragarũrwo na mũndũ gũkwĩra funga enda nyumbani, funga enda nyumbani. Kamau, nĩ ngwenda tũikare na tũcire ũmũthĩ, tondũ, Kamau, nĩ tũhingĩte irabu makĩria ya 15,000. Irabu makĩria ma 15,000 nĩ hinge? Nĩ hinge. Iria cirendagia njohi njũragani kana Aca. Irendagia njega? Kamau, ũngĩhinga manufacturers arĩa mararĩ kuo rĩ, no mahe 20 days nĩgetha mũndũ aheo marũa ma gũthondeka njohi njega rĩ, mũndũ wa kĩrabu arutĩte kũ njohi ya kũragana? Maũndũ marĩa marekwo on the ground, Kamau, nĩ harassment, na nĩ ngwenda kuga ũguo, nĩ harassment, Kamau. And I'll give you an example. Kamau, ahe mũndũ na kĩrabu, na mũndũ ũyũ ndarĩ endia njohi njũru, na atũrĩte ahetwo license ena mĩaka 30, atũrĩte o mwaka o mwaka nĩ ekagĩrwo inspection na akaheo license. No ngĩ nĩ gwakinya nĩ kwerwo atĩ rĩu mbara nĩ yakinya ya njohi, hinga kĩrabu gĩkĩ, Kamau. Tokorwo rĩu hena itũmi ingĩ cirakĩrorwo, tokorwo kĩ hakuhĩ na cukuru, hakuhĩ na kanitha. Kamau, nĩ tũtige kũhũrithanio na kanitha. Please, na nĩ ngwenda kuga ũguo, nĩ tũtige kũ ithuĩ Kamau, we are faithful, na ithuĩ nĩ tũrutaga magongona kanitha-inĩ, kanitha, na nĩ tũhete kanitha gĩtĩo. Kĩrabu gĩakwa kĩ haha na kanitha ĩ harĩa. Ona ngwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ mũchungaji agĩũka kanitha akĩhũtũka biacara-inĩ yakwa akauga na mũndũ ũcio arathimwo nĩ mũndũ wakwa wa kanitha. Andũ arĩa marathiĩ kanitha nĩ customer aitũ, koguo marĩkia kanitha moka makarĩa kanyama na makona DSTV mũbira na magathambithia nginya ngari ciao hau. Koguo kĩrabu gĩakwa gĩoka, andũ matinda makĩrathimwo kanitha. Cimũtiga kũrehe mbara na kanitha. Ithuĩ tirĩ twarũa na kanitha, Kamau, na kanitha ĩthiagwo Sunday na nĩ tũthiaga na kanitha. Ndĩrĩ ĩra complain kĩrabu gĩkĩ rĩ nĩ kĩreka maũndũ moru. Hena kaũndũ ndaigua wagweta. Ndaigua meciria makwa macanjamũka kiasi. Ũguo andũ aya me kanitha no mwendagĩria njohi? Hĩ, andũ arĩa mathiaga kanitha, Kamau rĩ, no mokaga kũnyua? Akĩrĩ o mokaga kũrĩa nginya nyama. Ndakwĩra kĩrabu gĩtiendagia tuo njohi. Hold on. Yes. Andũ aya mathiaga kanitha, auma kanitha kũgoca, ahoerwo, nĩwe handũ ainũkĩre ciana akerũragĩra hau, mũkamũkerũrĩra? Kamau, mũndũ ũrĩa ũthiaga kanitha, auma kanitha thaa 7, ageraga gwitũ oka gũthikĩrĩria ngogoyo, agoka gũthikĩrĩria gavana wa ngogoyo akĩheana rwĩmbo rwa ngogoyo. Koguo kama mũndũ ndana mahĩtia gũka gwakwa, okaga gwakwa e mũrathime. Tũrarũa nĩkĩ na kanitha? Tũrahũrithanio nĩkĩ na kanitha? Kamau, he cirongo wanjũria ũhoro wa thukuru. Na Kamau, nĩ ngũkũria kĩũria, tondũ ũmũthĩ ndauga tũcire na nĩ ngũgweta. Kamau, ũngĩthiĩ Thika Road rĩ, na sorry nĩ ũndũ wa kũgweta ũguo rĩ, no ũkora mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Safari Park. Nĩguo? Ĩĩ. Na Safari Park, ũngĩthiĩ Thika Road rĩ, mwena ũrĩa nĩ headquarter ya kanitha, na thutha rĩ nĩ kwĩna institute ĩtagwo kwĩna university thutha. Alright, Kamau, nĩ ũgũthiĩ kũhinga Safari Park, na Safari Park ndĩrendia illicit na ndĩendagia second hand generation. So nĩ ũhoro wa thukuru ndiarũcire mũno, Kamau, tondũ ona athuri a tene rĩ nĩ maugaga hatirĩ na thukuru, makanyitana magathondeka thukuru. Ha watho ũcio nĩ wokire hĩndĩ ya mũturo, na watho ũcio woka hĩndĩ ya mũturo nĩ kworanagio atĩrĩrĩ, biũ biũ nũ wokire mbere? Kana no ũkorwo wĩna kĩrabu na wĩna ĩka nyingĩ mũno hau, ũheane thukuru ya kũha? Aya, nĩ waheana ngerekano ya mũkawa ũcio, na atirĩ na thĩna no ngerekano waheana, no ndĩyũrie atĩrĩrĩ, mũkawa ũcio wagweta rĩ, andũ arĩa manyuaga kuo rĩ, andũ arĩa maceraga kuo rĩ, na tio tũrarĩrĩria rĩ, no mahananie na arĩa mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo mũkawa ũcio, no mĩhananie na ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa irabu cia buroti kweri, Simon, nĩgetha ũrie atĩ gũkũ kũraga kũhutio nĩkĩ, kwanyu gũkahutio, kana kwa members aku gũkahutio? Ta rĩu ndĩronire kuma haha Rwaka wambate ũguo na bara ĩyo nginya Banana, nĩ ũrĩ wagera njĩra ĩyo? Ĩ, mũno. Irabu nĩ back to back, kĩrabu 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 kĩrabu, nginya ũkarigwo nĩ nakũi. Kamau, nĩ ngũkwĩra kaũndũ, na nĩ wega ona mwĩroreri atũthikĩrĩrie na atwĩrorere wega. Kamau, kĩrĩa kĩrendagio tene on the ground, kwaria ũhoro wa ma, na we call a spade a spade, nĩ kũrendagio njohi ĩrathimwo ya ciringi 40 na ya ciringi 50. Kamau, njohi ĩno tũngĩnina rĩ, icio rĩu irabu back to back rĩ, back to back rĩ, nĩ mũndũ ũkwĩhingĩra wĩra, tondũ angĩkorwo ndekũhota kwendia kanuthu rĩ, gũtuĩke njohi tũrendia nĩ Tusker rĩ, ithandũkũ rĩa Tusker nĩ ciringi 5,000, 5,000. Kamau, mũndũ nĩ ararutaga ũkagũra tũcohi tũu, ũkona mũndũ nĩ aiga wines and spirits, mũndũ nĩ aiga kĩrabu, tondũ wĩra wa ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ gacohi. Kamau, karoka nĩ cuba ya 750, whatever, cuba ĩyo yumaga ciringi 60, ũgĩthondeka cuba nĩ ciringi 67. Kamau, kĩrĩa kĩrendio gĩ cuba-inĩ ĩyo rĩ, ĩu ĩna njohi rĩ, ũgũkenderio ciringi 80 kana ciringi 100. Kamwenda kũnjĩra cuba ĩyo na kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ kĩa ciringi 23, ũcoke kanyamũ kau nĩ ũrathimĩra andũ 50 50 gĩkombe, ngirathi ũkendagia ciringi 50, na mũndũ anyua ciringi icio 50 nĩ ararĩo njohi ĩyo. Tũngĩnina, Kamau, ithaa rĩrĩ tuge twĩ serious na mbara ya njohi, irabu icio rĩu ciĩ back to back, mũndũ ũcio ekũhinga kahora and a natural death. Haya, good, nĩwoka wega mũno harĩa Mũno. ngwendaga. Simon Njoroge, chair Yes. wa Balita, ĩngĩgĩthira atĩa kana na njĩra ĩngĩ ĩrĩkũ tiga ĩno ĩrarũmĩrĩrwo nĩ Professor Kindiki na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ njĩra ingĩ irĩkũ korwo nĩwe ũngiuga ihũthĩke kũhũra njohi ici njũru? Gũkĩra njĩra ici mũrahũthĩra. Kamau, na ndauga haha wega mũno atĩ ithuĩ tũtirarũa na deputy president kana CS Kindiki. Nĩguo. Maũndũ marĩa marandĩkire, maũndũ macio nĩ mega. Twĩ hamwe nginya hau na kĩũria wanjũria. Maũndũ macio marandĩkire nĩ mega, Kamau, na ti andũ aitũ ndageria kwarĩrĩria. He njĩra ĩngĩ tũngĩhũthĩra, tondũ rĩrĩa arutire mawatho nĩ etire andũ metagwo manufacturers, mũcemanio warĩ mũnene mũno kũrĩa GSU, na ndarĩ kuo personally tondũ nendaga gũthiĩ gũthikĩrĩ. Gũthikĩrĩria. No nyingĩ mbara rĩu ĩno ararũa na andũ na irabu rĩ, nĩ agĩrĩirwo gwĩta stakeholders. Ndakwĩra we are in 43 counties, riboti yothe yothe, ona ingĩenda rĩu kũmenya ũrĩa kũrathiĩ Nyamira, ndĩna WhatsApp group yao haha. Ingĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, ndĩna WhatsApp group haha. Nĩ atwĩte tũke tũmwĩre atĩrĩrĩ, mbara ĩno tũrarũa rĩ, he kĩndũ kĩraga on the ground, tondũ ndathiĩ ngĩhingaga irabu, Kamau, na ndinathiĩ ngĩhingaga kĩrabu kuga atĩ kĩrabu gĩkĩ kĩrendia njohi njũru. I'll give you an example. Nĩ tũthiĩ kũrĩa Murang'a sub county, Kahuro, mũndũ ndarĩ endia njohi njũru, kĩrabu gĩake nĩ gĩoka kĩahingwo, njohi yothe nĩ yakuo, yatwarwo borithi, na ndĩrarekio, Kamau, na ndĩrarega kũrekio nĩkĩ? Nĩ tũkwenda kũũria very humbly, inyuĩ mũranyita njohi, tuoniei atĩrĩrĩ, twanyita kĩrabu gĩkĩ njohi njũru 1 2 3 4. Wanyita ũrĩa ndageria kuga? Koguo mbara ĩno rĩ, nĩ ĩragarũrũka. Ti mbara rĩu twanjĩtie kũrũa na njohi njũru, tũrarũa mbara ya mũndũ wa biacara, mũndũ wĩna kĩrabu. Okay, reke ngũrie kĩũria. Yes, sir. Mũndũ ũgwĩtwo Saimo. Atĩ ũkugĩte atĩ ĩna discrimination, Kamau nĩ akũhingĩrwo no Njoroge ahingũrĩrwo. Yes. Nĩguo kũrathiĩ? Nĩguo kũrathiĩ. Na kũrathiĩ ũguo, no ũngĩthiĩ Kayole na ũthiĩ kũrĩa kũngĩ na ũthiĩ Akandara, cibũ aroka agakũhingĩra kĩrabu, akwĩra hinga kĩrabu gĩkĩ, agacoka agakũhũrĩra thimũ agakwĩra kote ũkaga gũtuona, ũkamũnengera 10,000, agakũhingũrĩra. Nĩkĩo ndĩrakwĩra mbara ĩrĩa ĩ ground nĩ ĩcenjetie, and I have a testimony kuga atĩ irabu iria cirahingwo nyingĩ nĩ iria cina atumia, Kamau. What do you mean atumia? Wĩra ũyũ wa starehe rĩ, nĩ twagĩire atumia aingĩ mũno maigire mawĩra maya, na atumia hau nĩho monagĩra gĩa kũrĩa. Kamau, okorwo cibũ nĩ mwahĩtanĩtie na mũtumia ũyũ kana ndithi kana ũũ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, kĩrabu kĩu no nginya kĩhingwo, no nginya ũrĩmenya cibũ ũcio nĩwe mũnene. Aya. Yes. Kamau na nĩ tũkũhe example ĩngĩ. Kamau, nĩ ũrathiĩ ũkanyitwo, ũgatwarwo Mũrang'a, ũgetio cash bill nĩ OCS wa Mũrang'a, no ngĩ cash bill ũkerwo thirikari ndĩrĩ na ibuku rĩa rĩthiti. Waruta cash bill kĩu ũkĩandĩkĩrwo rĩthiti, Kamau. Ũgakora atĩ ũkerwo atĩ mbeca ici ciaku cirandĩkwo OB-inĩ. Nũ ũrutaga wĩra ũguo? Who does that? Na nĩkĩo tũrauga thirikari nĩ ĩtĩkĩre CS Kindiki. Ndagũthaitha mũno haha, ithuĩ mbaũ nas tũtirĩ na ũru, no ngĩ no twende tũheo ga chance tũikare thĩ. Aya, good. Kĩũria kĩu kĩngĩ, Simon, njĩtĩkĩria ngũrie. Ĩ, njũrie please. Tondũ ndĩrakũria nginya ciraikio kuma kũrĩ eroreri arĩa marerorera na marabuata ndeto ĩno. Nĩ kwĩrĩga kũheanwo order nĩ igoti, rĩkiuga mũthiĩ na mbere na wĩra. Na nĩ mũragirio hau atĩa? Mũrona ũndũ ũcio atĩa? Kamau, mbara ĩno ĩrarĩ njega mũno ĩngĩrarũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, to the letter. Kamau, bata wa association ti gũtwara thirikari igoti-inĩ, na nĩ ngwenda kuga ũguo, Kamau. Tũngĩenda tũnyitanĩre na thirikari tũnine njohi ĩrĩa njũru. Nyĩrĩ nĩ kũraheanirwo order, na Gĩthumo nĩ kũraheanirwo order, but that is not the real sense. Tũtikwenda gũthũkia mbara ĩno na gũtinda atĩ andũ othe makĩoya maonda. Ona ni kũngĩthiĩ ũndũ ũngĩ, no njuge atĩ nĩ ndaigua ndahinywo, nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ, no ngĩniĩ ngoro yakwa ũguo tiguo ĩngĩ ingĩenda mbara ĩno tũmĩrũe. Thutha wa wiki 3 ũkorwo njohi njũru nĩ yothe nĩ yathira, but andũ mangĩaga gũthikanĩrĩria rĩ, Kamau, rĩmwe mũndũ nĩ abocagwo gũthiĩ igoti. Okay, haya. Saimo wa Jogoo. Yes sir. Ta twĩre atĩrĩrĩ, neroreri akwa, baida na hathara ya njohi. Baida na hathara ya njohi. Nĩ mwena ũrĩkũ mũritũ? Kamau, mĩena yothe gũtirĩ mwena ũtarĩ mũritũ, na nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe, Kamau. Andũ arĩa mendagia starehe kana mũndũ wĩna kĩrabu, wa mbere nĩ mwandĩkani, nĩ akoragwo andĩkĩte andũ. Koguo mũndũ ũcio nĩ amba arehera thirikari baita, tondũ wa kĩndũ kĩmwe, anake airĩtu aitũ arĩa mathomera nyonaga ũkĩrehe mũthuri mũrata wakwa haha ũthomanagia maũndũ maya ma hospitality, na nĩ okaga haha mũno. Anake acio makorwo matwarĩtwo thukuru nĩgetha moke tũmandĩ. Ũmandĩke. Koguo wa mbere baita itũ nĩ twamba twa create employment. Wa kerĩ, nĩ tũrarĩha igoti rĩa thirikari. Kamau, wa gatatũ, ithuĩ na ithuĩ tũhotaga kũiga andũ magoka makona Inoro, makona kũrĩa kũngĩ, tondũ kĩrabu no nginya wĩkĩre TV, wĩkĩre DSTV na gũkorwo gwĩ gũtheru. Kamau, wa kana, ithuĩ na ithuĩ thigari tũgũkorwo twĩ thigari cia county, nĩ tũke mũnene wa hathara. Kamau, Kamau, ndikuga atĩ andũ othe arĩa marendia njohi nĩ ega, Kamau, na ta ũmũthĩ Tũgũthikĩrĩria mũno. Na ta ũmũthĩ, Kamau, ona kũiguĩte manufacturer acio nĩ mahingĩte, kũrĩ o njohi ciraitwo on the ground, na ti njohi ĩraitwo, nĩ thumu ũraitwo, tondũ nĩ ũthiĩ woe theno na ũtukanie na maĩ, ũcoke wĩke kĩndũ gĩtagwo counterfeiting. Kamau, nĩ gĩkombe gĩkĩ no ngĩti gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo counterfeiting, nĩ kĩndũ kĩu gĩthondeketwo ta gĩkĩ kĩngĩ. Kũrĩa ground kũrĩa andũ mararogota, mararogota bota bottle tops cia, cia spirits, no cikoragwo na kanyamũ ga kebs haha igũrũ. Kiro ĩrauma ciringi 600, Kamau, kiro ya bota ici. Bota ici cirarogotwo cigĩthiĩ kũ? Cirarogota cigĩthiĩ cigathondeke njohi ĩyo njũru. Kĩrĩa kĩũru, Kamau, nĩ njohi ĩno njũru, na andũ aitũ nĩ ngwenda kũmera is a high time ona andũ macenjie mĩtugo. Tũtiũkĩte kũrũa na thirikari, nĩ tũcenjiei mĩtugo. Njohi njũru ĩrehetwo kana ĩcangagĩrwo kũrugwo nĩ tondũ wa mbeca iria ciĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa njohi, tondũ ndĩrerwo andũ a njohi mwĩ mbeca nyingĩ mũno, you make a lot of money, nĩkĩo kwĩ macindano maya. Ũgwĩciria andũ manyuaga nĩkĩ? Kamau, wĩra wa kĩrabu ndũrĩ mbeca icio andũ maugaga wĩ mbeca nyingĩ. Ĩ mbeca nĩ mũrĩ. Ndĩrauga mũndũ wĩtagwo manufacturer rĩ, na Kamau, ngũkiuga ndĩ mũthĩni rĩu, ndwara ndakinya gũkũ ngũkiuga ndĩ mũthĩni, no ningĩ Kamau ti kuga atĩ irabu atĩ ci mbeca nyingĩ, tondũ no nginya cikorwo ciĩna overheads. Kĩrĩa wendia no nginya ũcoke nyingĩ replace. Nĩ tũthi kĩũria kĩu wanjũria, thiĩ straight to the point. Kamau, gũtukania njohi, andũ aya maretagwo manufacturers matirarutaga wĩra mwega. Nĩ twarie twĩte gĩciko gĩciko na mathikĩrĩrie, na ngũmera right on to their faces, matirarutaga wĩra mwega. Kamau, kambuni ya ĩrathondeka gathondeka atĩ haha nĩho thondekagĩra njohi ĩrĩa njega, no nyingĩ na hena handũ hangĩ mathiĩte makaigana hau magaturĩkanagia njohi ĩrĩa ĩtagwo counterfeit. Na Kamau, kwĩna njohi mĩthemba ĩna. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo illicit. Kamau, illicit yarageria kũrehwo atĩ nginya karũbũ nĩ illicit, na nĩ gwathirwo Kĩambu igoti-inĩ, tondũ karũbũ nĩ ndathimi ya ciana citũ na ti ya gũthondekwo ĩthiĩ ĩkenderio kaunta-inĩ. Nĩ ũronire andũ a Mombatha mũnazi wao nĩ ũrahutĩtio, marauga naguo ti illicit. Kamau, kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ counterfeit, na counterfeit nĩ ngathondeka Tusker kana ngathondeka njohi njũru, ngamĩta rĩtwa ta rĩrĩa tarĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ genuine, na kamwĩra ndathondeka njohi ĩyo, kĩrĩa ndekĩra thĩiniĩ gwĩkĩra ũrogi na nĩ kĩndũ kĩa raithi. Kamwe ũgakora atĩ kacuba, na nĩ Moses Kuria nĩ aririe hĩndĩ ĩngĩ, gacuba ga 250 ml atĩ mũndũ nĩ egũkwenderia ciringi 80, akĩrĩ thumu hau thĩiniĩ. Maũndũ maya no ithuĩ tũngĩnina. Haya, illicit, counterfeit, ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Contrabands icio cikoragwo ciĩ njohi cia kũthiĩ kũrĩa, njohi gũthiaga Ũganda yagarũrwo yaingĩra Kenya, transit. Wanyita twĩ hamwe nginya hau? Atĩ njohi ĩno yuma ya gũthiĩ Zambia, Yagatwo. Yagatwo. Yarehwo Kenya. Yarehwo haha. Kamũ mwanja mwanja gũkerũra. Ĩyo nĩ contraband. Yes. No ĩrĩmũrehera mathĩna. We are together. Ya kana ũkuĩte nĩ inya. Killer Brew. Killer ĩno ĩroraga. Ĩno ũraraga andũ. Na gũtũma andũ more maitho. Na andũ makora maitho. Illicit, counterfeit, contraband na Killer Brew. Ĩni, na nĩyo ĩranyuagwo Kenya. Na ũmenye Killer Brew ĩyo ĩkaga atĩ, Kamau, ngoragwo ngĩtukania kĩndũ na ndirathima, ngekĩra ithano haha nyingĩ, ngekĩra tũmaĩ tũnini. Njohi ũyũ wanyua ĩkamba ĩgathiĩ ĩgakũnina nda yaku, ndũngĩrĩa, ũkona mũndũ no kũhinyĩrĩka arahinyĩrĩka akĩnoraga gũkũ makai. Agacoka njohi ĩyo kanyamũ kangĩ ĩkĩragwo thĩiniĩ, nĩ ĩkĩragwo na ndawa cia kahũa, nĩgetha wanyua rũciũ ũgĩũkĩra wĩiguaga haha no ũrenda kuongerera. Na icio nĩcio ndĩrauga tũnine. Na cibũ aya me gũkũ ground nĩ maramenya andũ acio, no rĩu wĩra ũrĩa mehete nĩ gũtinda magĩthiũrũrũka irabu-inĩ makĩhingithagia andũ. Let me tell you, kama nĩ ngwenda gwĩkĩra disclaimer haha. Ti wĩra ũrĩa mehete. Haya, kama ũngĩrwo ũthiĩ ũhinge hana rĩ, ũkwamba gũthuthuria kana nĩ harendio njohi njũru kana ũgũthiĩ ũhingĩte. Nĩ twaria ũhoro wa ma. Kamau, nĩkĩ tũrarũa nakĩo? Tũrarũa na products iria njũru. No ngĩ ndũnerwo ũkĩhũrane na mũndũ wa biacara. Kamau, niĩ nĩ ni chairman wa Barita. Kamau, no ngwĩre ng'ania ndagĩrĩirwo kũheo marũa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũcio agĩra njohi Gĩthũrai kana kũrĩa kũngĩ. No ngĩ rĩrĩa wanjikia nja mbara-inĩ ĩno rĩ, niĩ thi ndigũikara kando ũguo ngwĩrorere. Kamau, hena kĩndũ gĩtagwo kũrĩa ũngĩthima kaunti-inĩ ici, kaunti-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Marika boards, gwĩ kĩndũ gĩtagwo sub county committees boards cia njohi. Andũ acio nĩ mekĩre andũ a irabu, andũ erĩ erĩ liquor boards-inĩ icio. Na nĩ ngwenda kuga haha, Kamau, he watho ũrathondekirwo na my friend mũno mũno wĩtagwo mama county wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, Gaceri, arĩ in that panel ya gũthondeka watho ũcio. Watho ũcio, Kamau, ti mũru, ti mũru, tondũ niĩ ndĩũthomete na ngona clearly ũrĩa marenda kuga, tondũ njohi nĩ ĩgiĩte andũ. No ngĩhe kĩndũ mariganĩirwo, stakeholder, stakeholder. Inyuĩ mwendagia. Ĩ, niĩ kiri stakeholder na regekĩra stakeholder twarotwo na kũu. Reke association ĩheane stakeholder, tondũ nĩ tũkwenda harĩa metha ĩgĩcirwo tũkamenyaga, tũkameraga he gacoi karokire haha karetwo fulani, na gacoi gaka andũ aitũ manyua rĩ, marakoma mũtaro. Haya, ngwĩciria twambe twĩkĩrie, wambe ũkunde kahũa, Saimo. Thank you. Wa Jogoo, chairman wa Balita. Wona twacokereria rĩ, he kĩũria ngũkũria kĩmwe ndĩrenda wĩciragie ũhoro wakĩo, tondũ woiga mũrendia ĩrĩa njega rĩ, mũmĩgĩraga kũ? Na kũu mũmĩgĩraga rĩ, ũcio mũndagĩria ĩrĩa njega rĩ, nĩ aramũteithia mbara-inĩ ĩno? Tũracokereria.